ya ninyonete mundu uri ungihe higo na ni my brother uri anyumite thutha na ni athiete ni agereire ithimi cio taringi cia ndagitari akonekana sawa kana okay riu ri kuma hindi ria ndagitari atwirire twicirie uhoro wa transplant ri ni twikarire thi na kana ndaikarire thi na ngiambiria gwiciria gwitu no ngihe higo mwiro-ini rugano rwa kieha muno rwa mundu wikaine ta Edu na uria aratutariria higo ciake cieri cikoretwo cibirite na arabatara gukorwo agikwo transplant ni tondu riria higo igiri cibirite ni aragibatara gukorwo agigikirwo imwe nigetha muturire wake ukorwo igithie na mbere na pole sana Edu ni uguthi na mbere na gututariria riu ri njuge ati ne ndathire na ngikara na my brother na akinjira ni agutira kuhe higo na ruha niho twanjiriirie gwiciria kuria tungiruta mbeca na tiari na kindu twari nakio no ni ndari na ngari ndari nayo eyo ni ndanyitire ngiendia tondu mbeca cia transplant ri process iyo ri ni iri ya mbeca muno riu hindi ndonire ndendia ngari ri ngira my brother riu ri tutigwetera andu matuhe mbia reke twanjagie na iria twina cio muhuko ngunyite ugeni muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na ngehoka ukiri okuo wega ndire na oru na muthenya wa umuthi njerete kundu kuikaine ta Githurai gia 44 na utogora gikorokio na haha ndina mugeni wa mwanya muno oikaine ta Edwin etagwo Edwin na uria akoretwo atakuigua wega ni akoretwo na murimu wa higo no ni gwenda korwo agitutariria hihi uria guthiete na ni tondu ni aragikorwo agibatarikana gwikwo kindu kioikaine ta kidney transplant na agikorwo agithii gwikirwo kuri ugo kundu kuikaine ta India no mbere ndaya twambe tumumenye atutaririe uria maundu makoretwo mahana. Karibu sana. Okay, ni thengiu muno ni undu wa kuheka mweke gaka reke nyambe nditamburukie maritwa makwa njitagwo Edwin kana Edu ritwa ria mta no maritwa makwa njitagwo Edwin Konyu Kimani kuma Murang'a Edu no nyende hiyo tutware gathabari kanini uria gukoretwo guthiete nginyagia ugakorwo wina murimu wa kidney na haria maundu makinyite. Okay, reke njuge ningoretwo ndina murimu uyu wa higo na murimu uyu wanyitire miaka 3 mihituku na wanyitire 2023 May niguo diagnoseirwo na ngirwo ndina renal failure kana kidney failure na riu kumania na hau niguo ndanjiriirie gwikwo kindu gitagwo dialysis na reke njuge nigakoretwo kari gathabari karaihu tondu kumia 2023 May nginyagia ndagika ino turaria nawe haha ngoretwo ndi on dialysis na thiaga maita meri hari wiki thiaga Fridays na Tuesdays thiaga kundu gugwitwo KU referral na ngirora ni ndirona wina kindu kiwikaine ta fistula haha uguo guoko-ini nie mwiroreri hari uguo ino ri ino itagwo fistula. Fistula ni mikiha iri ya ngoro inyitithanagio he pulmonary vein na pulmonary artery. Mikiha iyo iri niwe inyitithanagio yanyitithanio ri mungirora wega ri ni mukuona iguruwite ikimukiha kinene nigetha ihotithie ndagitari kuona haria arathecera tondu he cindano igiri nene muno cithecaga he cindano imwe itagwo arterial ni ya kuruta thakame gutwara hari the artificial kidney na hari na ingi itagwo venous nao ni ya kuruta thakame haria yarikia guthambio kana yarikia kurutwo mai maria kana giko kiria
nigetha igacokia thiini wa mwiri. Oguo haha murona uguo himbite ki ati ni kindu gikiritwo hau thiini ni mikiha yakwa, tondu maugire catheter ni ria andu mekiragwo haha ona nindekiritwo ni thia ka grow infections, igakorwo ina a lot of infections, na riu igakorwo ni iragucitisha ona gwikwo dialysis uria kwagiriire. Riu ngigikirwo ino fistula yugaga ati ni ikorwo na a quality life, tondu ino ndigiaga na infection, tondu iratumira mikiha yaku we mwene. Riu thutha wa gukorwo ugithie gwikwo watura ni dialysis, madagitari marauga ati uhoro wigie higo yaku? Okay, gwa kahinda karia ngoretwo ngikwo dialysis ri, for the last 2 years ni ngoretwo ngi-examinwo muno ni madagitari, na makona hatiri na possibility ya higo nemwe yakwa gukira, tondu higo ciakwa ri ciarwarire cigituika chronic. Nyambe ndimutaririe hanini, higo ni irwaraga maita meri. Gicunji gia kurana kana iri na icunji igiri cia kurwara. Gicunji kimwe ni kiu ndirauga gia chronic kidney disease, na he kiu kingi gitagwo gia acute kidney disease. Hindi ria warara acute imaanishaga ringi no wathiite ugika accident na ngari, higo ciaku ringi cikiguthanio, kana ringi ugithii ukigwa na nduthi, higo ciaku cigituika affected or something of the sort. Riu through the dialysis iria ungikorwo ugikwo rita rimwe kana meri kana matatu kana mana, higo iria cikorwo ci thiini wa acute ncithia cigokira. Ni ukoraga imwe ni yokira kana ciothe ni ciokira, uguo ukagia na uhoti wa guthii na mbere na muturire waku. But chronic ni murimu uria ukaga with time. Ugakorwo taru ona hindi yo 2023 nderirwo higo ciakwa ni cia fail ri, cianjitie gu fail ringi miaka ta iri mbere na kuo uguo. Nikio iretwo chronic. Chronic ni murimu uria ukaga in process, ndukaga rimwe. Riu makirora ri makiona haha ri higo ici ciakere itingiokira. Riu niguo mambirie kunia device magikinjira korwo no nyone ndona ri no ngorwo ngikwo kindu gigutwo transplant. Na riu watwa gwikwo transplant tondu ciaku ifirite ciiri ugwikirwo imwe kana igiri? Okay, kaingi kana uria hathiaga ni ati mundu ekeragwo higo imwe. Na riu higo imwe ri ni ikorwo ina uhoti wa kuruta wira o tario higo igiri ciraruta wira. Na nyambe ndaririe uria uratwirorera ndimwire ati higo oneria higo cio onacio enacio ti ati cioparitaga atago. Aca, higo citioparitaga atago, citioparitaga na ithaa rimwe. Ni imwe yoparitaga, inginoga ino ingi nawe igokira ikanjiria kuruta wira. No hatire higo irugamaga. Ni akorwo ino wi wira, ino nao ni relaxite. Ino yanoga nawe ino ingi ikoerera. But in this case, wona warutwo higo, riu ndona akuhe higo, atigagwo ni iri imwe. Iri imwe ni ihotaga gukorwo igika atia, ikiwaka automatically, ikorwo ikiwaka ite relax na hanini. Riu irutaga wira throughout otoguo ngoro irutaga wira. Na ahe higo yoka mwena wakwa, naguo noguo nake yake yoka thiini wakwa, ihotaga gwika atia, ihotaga kuruta wira oro uguo. For your case, monete hita ringi mundu ugikuhe higo? Ni nyonete mundu uria ungihe higo, na ni my brother uria nyumite thutha. Na ni athiete ni agereire ithimi cio taringi cia ndagitari akonekana sawa kana? Okay, riu ri kuma hindi ria ndagitari atwirire twicirie uhoro wa transplant ri, ni twikarire thi na kana ndaikarire thi na ngiambiria gwiciria gwitu no ngihe higo. Mwiro-ini rugano rwa kieha muno rwa mundu wikaine ta Edu, na uria aratutariria higo ciake cieri cikoretwo cifirite na arabatara gukorwo agikwo transplant ni tondu riria higo igiri cifirite ni aragibatara gukorwo agigikirwo imwe nigetha muturire wake ukorwo ugithie na mbere. Na pole sana Edu, ni uguthii na mbere na gututariria. Riu ri njuge ati
nĩ ndathire na ngĩikara thĩ na my brother na akĩnjĩra nĩ erutĩra kũhe higo, na rĩu hau nĩho twanjĩrĩirie gwĩciria kũrĩa tũngĩruta mbeca, na tiarĩ na kĩndũ twarĩ nakĩo, no niĩ ndarĩ na ngari, ndarĩ na road, ndarĩ nayo. Ĩyo nĩyo ndanyitire ngĩendia, tondũ mbeca cia transplant rĩ, process ĩyo rĩ nĩ ĩrĩaga mbeca mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndonire ndendia ngari rĩ, ngĩra my brother rĩu rĩ, tũtigweterera andũ matũhe mbia, reke twanjagie na iria twĩnacio mũhuko. Na nĩ ndanjirie process ĩyo, kana nĩ twanjirie process ĩyo, na tũgĩkĩanjia ithimo icio. Na ithimo icio nĩcikoretwo citũrĩte mbeca nyingĩ mũno, tondũ kũrĩ ona imwe mũthiaga mũkerwo mũcokera ingĩ. Rĩu ningĩ after rĩngĩ 2 weeks kana 1 week ningĩ mũgacokera. Rĩu no nĩtwathire tũgĩkorwo twĩ compatible twĩ niĩ na my brother. Na rĩu gũgĩtuĩka ona ndagĩtarĩ cikiuga rĩu rĩ, we nĩwarĩa bahati tondũ nĩwona mũndũ mwega ũngĩkũhe kĩ? Ũngĩkũhe higo. Rĩu nĩtũgĩkoretwo twĩna karũgendo kau ga gũkorwo twĩna test icio cia transplant, na nĩ test cikoragwo ciĩ nyingĩ, cikoragwo ciĩ kĩndũ 200 ma kĩndũ, nĩ test nyingĩ biũ. Na rĩu niĩ ngĩkwo nake agekwo, ngĩkwo nake agekwo, ona mũgĩthiĩ thibitarĩ mũthiaga hamwe, ndathiaga e nyika, mũthiaga hamwe nĩgetha athimwo nawe ũgathimwo, athimwo nawe ũgathimwo, rĩu karũgano gakoretwo kahana ũguo. So far maũndũ makinyĩte ha nĩgetha nĩkĩ gĩtigarĩte nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩrwo higo na ũgwĩkĩrĩrwo kũ? Okay. Kanjuge atĩrĩrĩ, karũgendo gaka nĩndaiga gakoretwo ona karĩ tiresome kaũndũ, tondũ kararĩa mahinda manyu na gakarĩa nginya mbeca cianyu. Rĩu ona nginya mbeca iria twendia ngari, mbeca iria twarĩ nacio ciathire cigĩthira. Rĩu tũkĩambĩrĩria gũ survive na kĩrĩa tũngĩona kuma kũrĩ arata. Na nĩtũkoretwo twĩkĩte harambee 2. Na thĩinĩ wa harambee icio 2 rĩ, tũkaga gũkorwo tũkĩ-reach target ya kĩrĩa twĩtĩtio kũrĩa. Tondũ kũrĩa maũndũ ma SHA rĩ, twerirwo tũtikehoke maũndũ ma SHA mũno, tondũ mahota kwĩhoka maũndũ ma SHA mamũtĩrie. Rĩu tũkoretwo tũkĩ work on our own, tuone kana nĩtũkuona mbeca icio nĩgetha twĩke ũrĩa. But God is good, nĩtũkoretwo tũkĩgeria kũ raise mbeca, na nĩtũhotete gũkorwo tũkĩ raise mbeca iria cikoretwo cikĩendeka nĩ 1.6. No mbeca iria tũhotete gũkorwo tũhithĩtie tũkona nĩ around 1.4. No rĩu mbeca ici ti atĩ twĩnacio moko, ti atĩ ona ci handũ bengi tũngĩthiĩ tũrute, cikoretwo cikĩhũthĩka na kũgũra mandawa. Rĩngĩ nĩtũrathiĩ, rĩngĩ ndona akerwo gũra ndawa fulani ũnyuage nĩũndũ wa kaũndũ tuona. Rĩngĩ ona niĩ rĩu ndĩ recipient, ndagĩtarĩ nĩciranjĩra we nawe nĩũbatiĩ gũkorwo thakame yaku ĩiganĩte, nĩgetha mũthenya wa transplant wakinya tũtiendaga mũndũ aheo thakame hĩndĩ ĩyo mũndũ araingĩra theater. Rĩu ngakĩrwo he ndawa iria batiĩ gũkorwo ngĩgũra nĩgetha ni maintain thakame ĩrĩa ndĩnayo mwĩrĩ-inĩ. No rĩu reke njuge harĩ ona mathenya meho, tondũ ta rĩu tũgĩthiĩ gũka kũrĩkĩrĩria nĩgetha rĩu twĩkwo transplant tondũ ĩ hakuhĩ rĩ, nĩtũronire tũrĩ ona deficit twĩnayo ya kĩndũ kuma 200,000 kana 300,000 ũguo. Tondũ budget ĩrĩa rĩngĩ twekagĩrĩra ithuĩ rĩ, twathiĩ thibitarĩ rĩ, tuonaga hihi rĩngĩ mbeca iria tũngĩkorwo twĩnacio rĩ ta cingĩigana, no mbeca icio nĩtũrona itiraigana. Tondũ ta rĩu my brother nĩerĩgĩte gũthiĩ, agĩthimwo gĩthimo kĩho ona nĩ gũcokera acokerire. Acokera rĩ, athire akĩrwo ena fatty liver, na cukari wake nĩtũraikara ũkĩhaicaga ũkĩgũagũaga. Rĩu akĩrwo ndangĩamba kũheana higo, cukari wake ũtambĩte gũkorwo wĩ balanced, na ini rĩu rĩake rĩnine maguta macio rĩnamo. Rĩu akĩandĩkĩrwo ndawa yarĩ ho ya ciringi 60,000 ya kũnyua mĩeri 3. In fact ona ndawa ĩyo tũti affordete tondũ twandĩkĩirwo December last year,
tutihotete gukona tumigurite ni undu wa challenge ya finances. Riu tweka mathabu maitu ri tukona twina deficit ya kuma 200,000-300,000 hau uguo ni undu wa ithimo iria ona ringi tungigicoka kuria twiro imwe tucokere. Na reke njuge haria twanjiriirie ithimi ici cia transplant ri twanjiriirie last year mweri wa 3 niguo twanjiriirie. Riu ndagitari hindi ino turoka kurikiriria ri ni mendaga mugakorwo mwina kindu gigwitwo gucokera test iria mwanjitie nacio nigetha riu makorwo mena confirmation njega before muingirite theater makorwo me accurate na uria marenda gwika. Yeah. Wow, na tukihoka Ngai ni cigukorwo cikionekana mwiroreri ni wa gukorwo kiigwa rugano rwa Mr. Edu na ni wa kiigwa ona ari na ngari ari nayo yake iria ya thutha wa kuonekana ari na murimu uyu acungiririe gukorwo akimiendia nigetha akorwo akiona ona mbeca cio rigitani na wakiigwa atigaritie almost kindu 200,000-300,000 nigetha agikorwo agithie kuri uguo bururi wa India athondekwo kana agikwo kindu kiwikene ta transplant. Na ungikorwo wi hau na refungwire mwiroreri akwiragwo guoko kuria guteithanagia kuu nikuo Ngai arathimaga kana kuria gukunjuragwo kuria mundu uria ukunjuraga guoko kuu nikuo kwamukagira kaingi. Na no nyende agikorwo wi hau na ni urera rugano ruru ukorwo kinyitirira Mr. Edu na namba yake ni ukorwo agituhengera o mundu kiria agikorwo akiona o 100, 200, 500 kwiragwo kenyu na kenyu cianagira nda na kindu kiuru no gifungo. Mr. Edu no nyende uheane namba yaku haria. Okay, namba yakwa ya M-Pesa ni 0713 632 591 na nigucokera ringi ni 0713 632 591. Ndiriona paybill bado ndi nayo aikorwo ndiri haria screen-ini no ndimuhe. Business number ni 247 na yo account number ni 0710 186 378 655 na nigucokera ringi. Business number ni 247 na yo account number ni 0710 186 378 655 na maritwa matua guka mekurehe Konyo Kimani kana Edwin Kimani. Yeah. Sawa. Thank you so much na tukihoka Ngai hau hatigarite tondu iria nyingi nicio cionekanite ona icio citigarite no cigukorwo cikionekana through andu aya matwiragira aya matwendete na aya mahutagio ni tha cia Ngai ni tondu ungikorwo ndungienda undu toyo kahanika kwanyu ni wega ugateithagiriria mundu uri ukoretwo ni thina ta uyu na nigetha Ngai agathie na mbere na gukorwo agiturathima. Hau niho tukorwo tugikinya na no nyende na mbe orona hau ugo screen-ini ukorwo gi support mundu uikaine ta Edu nayo na kindu kiria giothe ungikorwo ukiona na Ngai wa moyo ni gukurathima. Ngatho cia mwanya thicagwo Nyarari ya Murang'a.